Thengiũ mũno Njoroge wa Gĩthĩnji. Na haha tũrĩ mũhaka-inĩ wa kaunti ya Nyandarua na kaunti ya Kiambu, na haha nĩ thoko-inĩ ĩrĩa yũĩkaine ta thoko ya Soko Mjinga. Haha kumana na ndoro ĩrĩa ĩho, nĩ ndĩratambwo nĩ ndomba na ndigũkĩenda cinyingĩre maitho. Na haha tũkĩte kwaranĩria na andũ arĩa marutaga biacara haha, tondũ andũ a haha nĩ maramũririkana mũtigairĩ president wa kerĩ wa bũrũri Daniel Arap Moi na njĩra nene mũno, tondũ akiuma Nairobi agĩthiĩ kũrĩa mũciĩ gwake kũrĩa mwena wa Kabarak, no nginya arũgamaga haha akagũra indo itiganĩte, na rĩrĩa atekũgũra kĩndũ akaikara haha akarĩria aikari, agathikĩrĩria mathĩna mao. Na kwa ihinda rĩrĩ tũkũnyitanĩra na mũtumia ũmwe ũrĩa ũratwĩra we nĩ ũnyitanĩire ĩmwe kwa ĩmwe na President Moi, na hihi wamenyanire nake atĩa? Ndamenyanire na Moi tondũ nĩ arĩ ndarĩ wa KANU, nake arĩ wa KANU, ũguo nĩ arĩ na bata mũno na andũ a KANU. Na hĩndĩ ĩyo nĩ twarĩ na mũtigairĩ wetagwo Kinyĩrĩria, na nĩwe warĩ chairman wa KANU, na nĩwe watũtwaraga nginya kwa Moi. Na kwa Moi twathiĩ, nĩ aiguaga mathĩna ma atumia, tondũ arĩ bata mũno na atumia. Wa mbere nĩ rambĩ rambĩ ciakwa ngwamba gũtũma na soko, nĩ tondũ wa mũthuri ũcio twehereire, nĩ tondũ nĩ twehererwo nĩ kĩndũ kĩa bata, nĩ ũrĩa atũteithĩtie ithuĩ atumia a soko. Oka akatũgũrĩra na akũne 1,000, ndacokagia cĩnji. Wakorwo na mĩtũngi 10, agakũgũrĩra, ũkoya 10,000, agakwĩra ũthiĩ ũkarere ciana. Ũguo mũthuri ũcio nĩ mũthuri wa bata na wa kĩrathimo. Wa kerĩ, nĩ ngũririkana hĩndĩ twaingatagwo gĩcagi gĩkĩ, na hĩndĩ ĩrĩa twaingatagwo nĩ mũhĩndĩ, twathire nginya kwa Moi, na ũhoro ũcio ũgĩkinya hau na ũgĩthira. Ithuĩ tũtiaingatirwo, na nĩ augĩte tũheo mĩgũnda gũkũ, tũkĩaga mĩgũnda nĩ tondũ wa siasa, na nĩ arakarire mũno, nĩ tondũ ũguo tiguo warĩ wendo wake. Nĩ acokire agĩtũhe thoko haha kĩanda, nĩ twagirie wa gũtwakĩra, tũtindaga tũgĩtũmana nĩgetha tũtige gũthirĩra bara ĩno. Tũhũrĩirwo bara ĩno nĩ ngari, ona taniĩ kũgũrũ gũkũ gwakwa kuomwo nĩ kĩonje kĩaguo, ndingĩhota gũteng'era, ona nĩ wona ngĩũka ngũkaga kahora. Na hĩndĩ ĩrĩa Moi augire tũheo thoko ĩno na agĩtũhe, tũkĩenda gũtunywo mburoti ici na haha thoko ĩno nĩ andũ, augire gwake mũrango nĩ waci, ũguo ũrĩa ũgũtũtunya tũthiĩ nginya gwake, na tũtiatunyirwo. Ũguo Moi gũtikoneka thĩ ĩno na nga ũrĩa ũgũciarwo, no arĩa aciare gũtirĩ ũngĩoneka ta Moi. We wĩ ta mwonjoria haha thoko-inĩ ya Soko Mjinga rĩ, nĩ kaũndũ karĩkũ kau kamwe ũngĩririkana, na tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa arwarire nĩ aremetwo gũkorwo akĩhĩtũkĩra haha, na rĩu nĩ akuĩte rĩ, kaũndũ karĩa ũgũtũra ũririkanaga? Ngũtũra ndirikanaga nĩ atũheire soko ĩno na agĩtũrũgamĩria gĩcagi kĩrĩa, na agĩkorwo bata mũno na atumia, nĩ tondũ tiga nĩ tha ciake tũtingĩrĩ barabara ĩno, na tũngĩonire wa gũtũnyita mbaru, thoko ĩno nĩ tũngĩakĩirwo. Ona korwo rĩu ũguo e gĩtĩ-inĩ, ĩno thoko itũ ĩngĩrĩ thoko nene mũno tũngĩrĩakĩre, tondũ mũthuri ũcio arĩ bata na ithuĩ mũno. Ndoro ĩno twamũkimĩte rĩmwe na ndoro arũgamĩte haha kwĩ mbura, twakamũkima na ndoro, tiga we ũrauga ndomba, ndoro, na ndamakaga okokaga na kũrĩa tũrĩ ndoro-inĩ. Ũguo nĩ mũthuri watwendete mũno, na akenda kiugo mũtumia mũno makĩria, na tũgũtũra tũririkanaga nĩ tondũ wa ciĩko ciake. Ona ta rĩu twamuona akĩhĩtũka, tumagĩra ithuothe bara hĩndĩ ĩyo arahĩtũkaga, ona hĩndĩ ĩyo arahĩtũkaga e mũrwaru e mũkunĩke, tũkahũra hĩ na tũkamugĩrĩria na agathiĩ akenete. Ũguo Moi nĩ tũmwendete mũno, na Ngai aige muoyo wake handũ hega, amũige handũ hega. Ona ithuĩ akorwo nĩ tũgakoma, akorwo athiĩ kwa Mwathani, tũgacemania kũu.